Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayole jamba jesomora kwa otaka koikoronedo ayakanyo bayo dakereka nyamekerire muratore inya ayole jamba jesomora kwa otaka koikoronedo ayole jamba jesomora ko otaka koikoronedo ikorosia sietago yaki na mudamaki jesodaga sioya ayole jamba jesomora ko otaka koikoronedo koikoronedo aigua vete kiena talo yaku na ciega ikie wina maiguro ayole jamba jesomora ko otaka koikoronedo ayole jamba jesomora ko otaka koikoronedo wedani na
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Njitagwo Wangui wa Kahwaĩ na ndĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ngĩkũmenyithia kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari nĩ tũgakorwo na kesha ya mahoya nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 3:10 tũhoyage ũtukũ na mũthenya tũtegũtigithĩria na nĩkĩo Bishop John Gĩthirĩ marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria magakorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa kesha ĩno ya ũtukũ wa kũmathia Ngai. Ririkana nĩ gatano tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari kuambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ. Ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio Ngai wa moyo akũrathime na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kesha-inĩ ĩno. Kĩrogana gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'e. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gwitũ akĩnjĩra kuma mũthĩ ndakananyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga nĩndarerire mũno onginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ ndamwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa kundũĩra ndarokaga orocinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ngoro nerirageria ogokua ngerireria thĩno thire ũmũthĩ ũyũ nĩeriraga nĩũgũraga na thutha ngĩyũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia Ishioria ona tata njiguaga gerirageria ogokua ũmũthĩ ũyũ nĩmuonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbore nĩahonanagia Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Yana inya umiririe ngoro uiyuritwo nira mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingira mutego-ini igate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa rĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndikiurio thakame ya mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
maithori yetereire hinya wa iguru makiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi. Ni watinda umenyereirwo ni Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ni ndatinda na thayo wa Ngai na ndatinda menyereirwo ni Jehova Jire na ngakena ni tondu wa kumenya ihinda riri ni Ngai uratwitikiria gukorwo tukihuhia gukorwo tugitinda gukorwo tukiarahuka ni mahinda ma Jehova. Mwathani arogocwo muno. Ni thayo na gikeno iria Ngai witu atuhete twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa tungata-ini uria tuhetwo ni Ngai na tugakena muno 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 ni kumenya thayo na gikeno ciumanaga na kuri Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike maundu manene na wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini twaingira ina ndagika 30 na Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithui maundu-ini mothe. Muigue muiganire ni tondu wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Na tutanambiriria undu o wothe ngwendaga tuhoe tunyitanire nawe uri guku bururi-ini uri bururi wa nanja uri o hari uri uigue uiganire ni tondu wa Mwathani. Rekei tuhoe. Ni twagwitigira muno Ngai witu na twakwambararia. Tha ciaku ni nyingi no tugi waku ni muingi. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Twatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai ututeithagia kugerera Roho-ini waku Mutheru uria ratutigiire na uria tutietigwo ta ciana cia ngoriai. Urutani ni wa Roho Mutheru, ugi ni wa Roho Mutheru, umenya na utauku ni wa Roho Mutheru. Nitukenete ni maya mothe Mwathani ni tondu ni utuhete ugi uria wa ma ona ni utuhete umenyo uria wa ma. Uturuagirira ni tondu ni uri tha nyingi, utuhotanagira ni tondu ni utwendete. Ririkana twi wira wa moko maku Ngai. Twagucokeria ngatho ni tondu twa ugima wa mwiri, twagucokeria ngatho ni tondu twi muoyo.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũhe ũũgĩ mĩarĩrie-inĩ, tũhe ũũgĩ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahitha athuri aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa gũtarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tuonete wĩ Ngai witũ, nĩ tuonete ũtugi waku Mwathani. Jehova nĩ ũtũtwarĩte, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, na ũgatũtwara harĩa Ngai kĩgongona kĩa ma gũkenetie kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgakinya ho na nĩkĩo tũragoca tũkoiga nĩ twakenire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩrĩa twaiguire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩ ciugo njega, na nĩkĩo tũkenete nĩ gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ thayũ wa ngoro nĩwe ũheanaga, ũmenyo wa ngoro nĩwe ũheanaga. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani mahe hinya, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ. Jehova, thayũ wa ngoro nĩ wagaga nĩ maũndũ matiganĩte, gĩkeno kĩa ngoro nĩ kĩagaga nĩ maũndũ matiganĩte, ruo rwa ngoro nĩ rũgĩaga ho nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ruo rũrĩa rwa ngoro rwĩna andũ rũthengie Mwathani. Jehova Ngai, ruo rwanoka nĩ tondũ wa kũguũria maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Rwa mbara ciothe citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rwa mbara ciothe citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twanakua mũrigo Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa ma tũtekũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ruo rwa ngoro rũkoneka. Jehova Ngai, tũhotithagie maũndũ-inĩ mothe, tũrũagĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatũigua na wanatũthikĩrĩria, wanahotana mbara citũ, wanatũthengia mĩrimũ-inĩ, wanatũthengia ikuũ-inĩ, wanatũthengia ũgwati-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire, na nĩwe tũgũtũra tumbũrĩte wĩ Ngai, nĩwe tũgũtũra tũnenehetie na tũkoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tweiga moko-inĩ maku ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete. Jehova, ĩtĩkĩra kũharũrũkia Roho waku Mũtheru, ĩtĩkĩra Roho waku Mũtheru atũtungate na atũhe ũmenyo na ũũgĩ. Twarie maũndũ marĩa megũteithia kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio, na nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku tũkwĩhokete na tũgwĩtigĩrĩte mũno, na tũkwambararĩtie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twarana hamwe na ithuĩ Mũrĩithi mũnene, aranĩria na ithuĩ na njĩra cia mĩthemba yothe Ngai. Nĩ tũgũgwathĩkĩra na nĩ tũgũkwĩnyihĩria. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Ngai cia mbari tũtigũciambararia, ona tũtigũcinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamagĩrĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia, na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twĩiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, twĩiga harĩwe tũgĩkwambararia na tũkiuga wĩ mũtheru, na tũgĩkwĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwehoka o thakame
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Tũkwĩhoka o thakame ĩyo ya Gatũrũme nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica wa Kuria. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraingĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ na nĩtũthomete na nĩnjũĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na gũthoma na Ngai witũ nĩegũtũhotithia maũndũ maigana ũna. Na nĩngenire nĩ comment cia roho wa gwĩtua, roho wa kwĩhitha. Roho wa kwĩhitha nĩ roho wa ũhinga na roho wa wara, na noguo roho wa nyamũ ya thĩ, noguo roho wa nyoka. Na nĩkĩo ũkoraga nyoka ndĩikaraga handũ open, ikaraga handũ ĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩatũranĩte hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩatũhete ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Na nĩtũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩtũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na no tũgũthiĩ tũthomete. Saride ĩratwambĩrĩirie na ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire gwake roho ũyũ wĩkuo, na ndagĩkena tondũ anjĩrire ũngĩthiĩ kwĩ mũtumia wake kanitha, ũyũ na ndathiaga kanitha, anjĩrire ũngĩthiĩ mũtumia wake agĩtungata kanitha no ũmake, na anjĩra awonete gwake mũciĩ. Tarĩke ndikarie njuku. Roho ũcio awonete gwake mũciĩ na wonete na mũtumia wake, na ũru ũrĩa akoragwo naguo na irumi iria akoragwo nacio ti cia mũndũ wĩ kĩũngano-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He maũndũ maritũ mũno andĩkĩte hau itangĩthoma nĩ hĩndĩ ndaririkana. Bwana asifiwe sana. Na mũciĩ akoragwo ahana nyamũ ya thĩ, kanitha nĩ mũhonoku. Na ruo rũu mũthuri ũcio nĩaruonete rũkĩgerera nginya kũrĩ ciana, koiga roho ũcio nĩũgerethegie nginya ciana ruo-inĩ, ũgakoraga nginya ruo rũrũ nĩrũkinyĩrĩire mĩciĩ ya ciana ciao. Na nĩkũrarĩ na mbara gwake gatagatĩ-inĩ ka mwarĩ, Bwana asifiwe sana, na mũthuri wake. Mũthuri ũyũ complain niĩ ũyũ ũrĩa ndoĩ ahoithagia kanitha ekaga tiguo. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Andũ meciragia wĩna igweta na wĩ muoyo, no ngoro yakuire tene, meciria makuire tene, ciĩko ciaku ciakuire tene. We Saride we, ũhonokio ndũkinyaga nyũmba-inĩ yaku, ũthiragĩra mũrango-inĩ wa kanitha. We Saride, Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ona nduonekanaga kũrĩ andũ a family, ũthiragĩra hau. Wĩ ngumo njega mũno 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 mũno, ona no ũheo mwana warũgama kĩgongona-inĩ, no warũgama na kũu nja ũkoragwo hana ndaimono ndukanie, na ndaimono ndukanie maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo rerwo warahũke ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, tondũ nĩ kũrĩ wega ũtigarĩte, nĩ kũrĩ ũndutani ũtigarĩte kũrutwo we. Ndaririkana maũndũ me thĩiniĩ mũno
mamwe ma maria andu manandehera ndona niguo nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno ũtangĩciria marekwo nĩ mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo. Ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo. Na kũroneka mũndũ ũrathiĩ, no ciĩko ciaku nĩ njũru. Ciĩko ciaku nĩ mbuthu. Tarĩu andũ aingĩ merebo-inĩ ĩno ya Sarinde na matigĩirwo kuga Mwathani agocwo. Na nĩwe ũheoyaga gĩa kũrĩa na ĩkahoya gĩa kũnyua. Kũndũ kũingĩ nĩ ĩrahoya gĩa kũnyua na ĩkahoya gĩa kũrĩa. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa Sarinde mũthenya, ngorire Sarinde onake nĩ ahandaga kĩgongona, no ciĩko ciake ikoragwo ihana cia Mũkalindei. Mĩkĩre yake ya maũndũ ĩkoragwo ihana ya Mũkalindei. Mũsarinde ndarĩ thĩna gũgũtunya kĩndũ gĩaku, ndarĩ thĩna gũgũtunya plot yaku, ndarĩ thĩna gũkũruma. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ thĩna kũrumana. Ciĩko ciake harĩa kĩgongona-inĩ na nĩ egũthioma na thiomi gataũrũ. No na gũkũ nja nĩ mwendia wa cuma cia ngari, nĩ mwendia wa mĩgũnda, nĩ mwendia wa majaketi, no nĩ gũtunyana atunyanaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndarenda ũhinga. Ngai nĩ arenda ũtheru. Ngai nĩ abatairio nĩ ũthingu. Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩ kiugo kĩa ma. Ũngĩciria ũhoro wa atĩ ngamenya wĩ igweta na ũhana ta wĩ muoyo no nĩ gũkua ũkuĩte, nĩ ũhoro mũritũ ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua, amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru. Haleluya. Inginyanĩru harĩ Ngai wako. Ciĩko ciaku hatirĩ ũndũ nyonete ciĩnginyanĩru harĩ Ngai wako. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ wakira ũguo kĩaita kamũcemanio ũkandeka mawonje na mawathe maku. Nĩũrĩ wakira ũguo kaigua we nyarara na wemena nĩ tondũ wa ũhũthũ waku. Na nĩ ũĩ kĩgongona gĩa Sarinde nĩ kĩritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kĩrĩ anointing ya kwamũrana. Na nĩ kĩrĩ na andũ meĩtaga ndungata. Na wĩ ũkĩmarora ũguo kona nĩ ndungata, no matu-inĩ matiũĩkaine. Na nĩo mahĩngĩcaga andũ a Ngai makamera kwĩ muoyo rĩrĩa gwĩ gĩkuũ, nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ marĩ maroho maritũ mũno, na nĩmo mathiaga kwamũra nyũmba ikagĩa mbara. Ũngĩta Mũsarinde ũkĩa kwamũrĩre nyũmba atĩ nĩ ndĩrarĩkirie mũciĩ, mũtungatĩri ndũgĩũkĩa ũnyamũrĩre nyũmba, gũke Mũsarinde no gũgatiganwo, ũcio mũciĩ no gũgatiganwo. Ĩyo nyũmba ũigua andũ makiuga woi, ona kaba rĩrĩa twarĩ mũkomboro-inĩ twakire mũciĩ thĩna ũkĩũmba mũciĩ, tondũ yamũrirwo nĩ Mũsarinde. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ wara mũingĩ mũno wa gwĩtua na gwĩtũgĩria. Ũgakoraga mbara nĩ ciaritũha mĩciĩ-inĩ, mwang'ang'ana na mũthuri waku, mwaka mũciĩ warĩka, mweta Mũsarinde ũkĩa wamũre, nĩ ũgwati. Arohĩtia gwĩkĩre ground breaking ya mũgũnda. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩrĩkia mũciĩ ta ũyũ agakua, tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩambĩrĩirie kũu, mũthingi ũrĩa wĩ kũu nĩ wa Sarinde. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyita maũndũ maingĩ tũgũgĩthoma.
nikio gitumaga wone ureta mundu okia kwamurire kiwanja kia mugunda toni tukiamurite nyingi na nitumenyete bara iria andu Ngai mageragirio ukonaga Musalinde tondu ti murathime tiri icio ni guthata uthataga ukinya ukambiriria bara na Musalinde ni arwaga na nature tondu wira wake ni gwitua. Bwana asifiwe sana. Witagwo ni tondu wa igweta riaku no uthiaga kumia kuria wathie. Uthiaga kumia kuria wathie. Na nĩ manyitanaga andũ aya Salinde manyitanaga mageta nginya bishop wao ng'ania itu nĩ arathimirwo na kĩeyo katukamomorire. Ng'ania itu nĩ arathimirwo na kĩeya na nyũmba katukamũhingũrire. Mbĩtĩka ikambĩrĩria hau ndiĩ kana mũratwarana na niĩ andũ a Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Ũngĩkũra na roho ũrĩa wĩ Salinde ni roho hiũhagio tonga narua muno nigetha andũ mone tarĩ kuo Ngai arĩ. No Ngai witũ agĩkũrathima na thimũ ĩno nĩoĩ ũrute wĩra no ti ũiye, na nĩ ũmĩonaga ĩgoka ĩkamba kũrega kũingĩria mwaki ũkanegena ũkagerera kĩgerio-inĩ gĩa thimũ na nĩ yaku ugacoka ugathii ukamimenyera na uhoro ucio ugakorwo wi mwega. Bwana asifiwe sana. Ni gukoragwo na igeranio cia Ngai. Musalinde ni mahiuhaga muno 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 nginya kuhingura iganda na ni meyanikaga muno magitua ni uira mararuta haha unyite muno magitua ni uira mararuta ni meganaga muno. Ino akiona ngari ria Ngai witũ akĩndathimĩte na ndakwĩra nĩ mahoya toiga gũikara maru-inĩ na we ũgagĩcokera gũikara maru-inĩ tondũ nĩ ta rwĩmbo. Mwanake wakwa ngari ĩrĩa ĩrathiĩ nayo tiga ndiramũgũrĩire ng'ima. Mwanake wakwa na nĩ mũnyinyi ucio nĩ Musalinde. Salinde nĩ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ spirit ya pride. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire gũkũ nĩ tũrĩire mũno ariũ na arĩ ithe witũ tondũ nĩ tũhonokete na twĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma kĩroho no nĩ tuonirio ũira tarĩ gũtungata Ngai na ũira nĩ mwega no ũira ũrĩa wĩkuo mahinda maya nĩ wa kũnyũrũria arĩa matarĩ na indo ona nginya ũkonekaga we totahoyaga. Bwana asifiwe sana. Ukonekaga we totahoya nginya ũkarigagwo nginya ũkenyarara ũkoria kana niĩ ngĩhoyaga Ngai ũrĩkũ. Kaingĩ na kaingĩ ũtũnganaga na Salindes. Mũrametire atĩa Salindes? Grace Roman, Pastor Grace Roman, ũrametire atĩa tandirikania na gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgũa moko-inĩ ma Salinde kĩgongona-inĩ kĩu. Waigua mawĩra marĩa mararutwo kuo kamaka ũkarigwo kaĩ niĩ nĩ moragaga mũndũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo ũndũ ũcio ũkonekaga mũndũ ũcio ta wĩ muoyo. No harĩa he mũndũ ũngĩ wahinyĩrĩrĩka ona ta atarĩ Ngai atungataga ona ta atarĩ Ngai ũmwaragĩria. Saldis eni. Bwana asifiwe sana. Ukonaga mũndũ akĩruta ũira kũu aragana ciana ciake iria ciĩ mabũrũri ma nanja. Ena ciana 4 ena airĩtu 2 na anake 2 na ndakwĩra reke ngwĩre andũ acio akwa nĩ arathime. Mũtumia ũngĩ nake ararĩkirie gũthomithia harĩa ira kanitha ũgakĩhũra rũhĩ ũkona mũndũ ahũrire rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ugeciragia ũira ũcio ũrarutwo nĩ wa kũgocithia Ngai no nĩ wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ũira wa mwĩtĩo tondũ mũndũ ũyũ ena igweta. No
nĩ gũkua akuĩte, ndarĩ hamwe na ithe wa muoyo, tondũ Ngai witũ nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro, na Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo ariũ na ithe witũ. Nĩ njũĩ mwanekora mwĩ hatĩka-inĩ icio, ona niĩ ndanekora ndĩ hatĩka-inĩ iyo. Bwana asifiwe sana. Nĩguo moigaga Agnes Kimani, ũira ti kwĩgana. Tareke ngwĩre, kiugo gĩkĩ gĩtigarũrũkaga na gĩticenjagia. Mũsalidi angĩkũhe thimũ ĩno, he wĩho watũhete thimũ na Reverend Rachel yarĩ ya Nokia Lumia, ndahetwo ya goro mũno, by the nĩyo yarĩ igũrũ. We okaga kũmĩrora nginya kĩgongona-inĩ, ona Pastor Monica nĩ amũĩ, aigĩrĩire thimũ, njigĩrĩire thimũ hau ngĩhunjia, ndabocirwo kũmĩthengia nĩ ũrĩa ĩngire. Nĩ mwakĩona ũrĩa ndĩragũrĩire Bishop witũ thimũ njega, ndĩramũgũrĩire Nokia Lumia. Ngai nĩ akĩndathimĩte, na ndakwĩra reke ngwĩre, tondũ ici nĩ ndungata cia Ngai, nĩ ndĩcihoyagĩra mũno. Niĩ ndĩroigire Bishop ndegũikara na thimũ rĩngĩ ĩrabutafutĩka ta ngũkũ njurĩre. Yatũbanga icire, ngĩmera ndĩmenyithĩtie ũguo akĩaria na yuthi, nĩguo ũguo nĩguo nĩ ararora ũhoro waku, no nĩ ragũcabu wega thimũ ĩyo, tũkĩũrania na Reverend atĩrĩrĩ, kaũguo tarĩ kũtũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ikĩhunja kũu guothe na ikĩhunja Nairobi yothe, yatuonirie rũgano. Thimũ ya Nokia Lumia ndagũrĩirwo, tondũ waigweta rĩrĩa arenda na igweta rĩrĩa narĩo, agakorwo nĩ mũkuo no ndaretaũkwo na ndaremenya, na tondũ mũndũ mũkuo ndagetaũkagwo na ndemenyaga rĩ, ũhoro ũkaritũha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ wagũrĩire gathuti kega mũno, anjĩraga, na niĩ rĩ, no nyende kũmenya rũciũ kana nĩ ũgekĩra gathuti karĩa njĩkĩre tũmacithanie. Rĩu karibu Ngai Mwathani ne gwake mũciĩ, enda kũmenya nguo ĩrĩa mũtungatĩri egwĩkĩra mahanane. Ona harĩa ũkarengĩ ndĩronire, na ndĩrecirio nayo nĩ ngũkũgũrĩra Bishop, hoera Ngai biũ nyone mbeca gĩthuti. Icio nĩ ciĩko cia Mũsalinde, atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Na nĩ mũũru Mũsalinde. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ atũgũrĩire nguo ithuothe gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nacio, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi, mũtumia, mũthuri, ciana. Na ici atũgũrĩra rĩ, twĩkĩre sandũ tũhanane na bamĩrĩ ĩyo. We nĩ twabocirwo gũcina. Bwana asifiwe sana. Na Salinde nĩo wonaga ona magĩũka kũruta nginya na icunjĩ ciao cia 10, ona agĩũka kũruta nginya first fruit yake, ona agĩũka kũruta mũhothi wothe, nĩ athaga pastor ũrĩa egwĩka, agakwĩra atĩrĩrĩ, na icio ndaruta rĩ, ngwendaga wĩke ona nona. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kawambĩtie kĩgongona gĩkĩ wĩ mwana ũbangagĩrwo bajeti nĩ arũme kana atumia. Ũkamũrora ũguo ũkareke thiĩre. Watwara indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, wakorwo ndũrĩ Mũsalinde rĩ, wachana naye, reke mwene wĩra abange. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ka igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mokaga makapurenji thĩinĩ wa kanitha.
no matihingagia pledge ciao nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ wokire njatha-inĩ agĩtwĩra gũkũ guothe mũthiĩ mwĩke mathabu ma tiles. Yoroiga nguo kana nginya kũrĩ watũreheire ngari mũcarinde mũhonoku piũ agĩtwĩra nĩ wona ngari ĩno na ithuĩ ngari ĩrĩa ĩratũnengera rĩ nĩ ngari nditũ mũno na nĩ ngari yarĩ nene mũno. Arenda tũrũge kuma level-inĩ ya field na Ngai witũ ndarutaga, Ngai nĩ atwaraga mũndũ na stages. Nĩ ngũmũnengera ngari ĩno na ngari ĩno rĩ nĩ ya mirioni 4 no niĩ mũkũnjokeria mirioni ĩno. Tũkĩona haya nanga nĩ ndirũ njega we, tũkĩona nĩ barĩ reke tũhang'e ona ithuĩ tũkiume level-inĩ ĩno twambambatere na tũgĩthiĩ tũgĩetha mbeca. No Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ Ngai, mwathiĩ kũ agendi mwathiĩ kũ wonage tatarĩ Ngai ũraria ona wonage Ngai ũcio tatendaga onawe gũkũrathima na kĩndũ kĩrĩa wĩriragĩria. Ngai nĩ akũĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩwe angĩkorwo Mũgĩkũyũ nĩ oigaga ũngĩrũga kũhũra mbira ũkahũra wĩ mũthuri rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makinya marĩa Ngai atwaraga andũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩkorwo na kũrĩa tũrathiĩ rĩ, mwene ĩyo nĩ ericũkirwo tondũ Mũsardis aigua ũhoro na gũtũ gũkũ nĩo maririo nĩ Jesu Kristo. Nĩ tũgũcoka ũhoro ũcio hau ũkoimĩra na gũtũ gũkũ. Mbegũ ciao ikoragwo ciĩho na ikoragwo ciĩhonoku, no nĩ imwe cia iria iguaga mahiga-inĩ, nĩ imwe iria iguaga rũnyanjara-inĩ na nĩ imwe cia iria iguaga mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkanakorwo na ihenya rĩa mũtũrĩre, eterera ũgimario na ũkũrio nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ithuĩ tũgĩthiĩ na nĩtũkahanirio, we no ũtige na ngari ĩyo biũ biũ nĩ ya mũndũ, ta wĩtue mũndũ wa kawaida ũtaratongorio na ũtararĩithio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ na tũkania tũtiaiguire tũgĩkĩhũrĩra mũndũ thimũ, alo tũkwendaga gũke nĩgetha twarie, nĩ tũronire kĩrĩa agĩtwĩra nĩ tũraririe na mũtumia tũramba kwĩricũkwo tũreka na oigĩte nĩ kũheana araheana ya ũtungata, oigĩte nĩ kũmũrathimĩra mũthiĩ mũtungate Ngai tondũ Mũsardis ũmũheaga ũhoro akaigua kenete. Nĩ andũ arĩa meragwo ndũkarie mũno rĩrĩa ũkenete na ndũkarie mũno rĩrĩa ũrakarĩte. No ndagĩkwĩra ũũ tũmĩrĩgĩtie hau, no Ngai akĩrĩ njĩra ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo na nĩ gũkua ũkuĩte. Ũkerwo warahũke ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wako. Nĩ kũrĩ ciĩko twĩkaga nginya na makanitha-inĩ na ikaga gũkinyanĩra, tondũ ti cia Ngai nĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Ti cia Ngai nĩ citũ. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 34 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe sana. Joshua tũhe rwĩmbo. Ezekieli 34 kwambĩrĩria verse 1.
asifiwe sana. Tetwarehe magetha nyumba-inĩ ya Ngai. Ni urehe magetha na ukire sawa sawa, tukahane mundu wa kanitha wa Saride, tondu no uriaria, no uri gutha githuri. Ngai witu ni ari tha nyingi, no urienda andu mamenye niwe uragurira mutungatiri kabuti. Ngai witu ni mwihokeku. Hey, kiugite nakio ni kiambia gukeka. Hey, nikunikaga kirakiunika. Bata ni gitikagoithie. Ni ndikiroraga ngiikarira kana ngagiikarira wega uguo na mwena. Maandiko maroiga atiriri thiini wa ibuku ria Ezekiel 34. No thikiririe wega. Na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri, muru wa mundu, rathira ariithi a Isiraeli uhoro. Marathire uhoro wire ariithi acio atiri, Mwathani Jehova oigite uu. Bwana asifiwe sana. Kai ariithi a Isiraeli acio merithagia o ene mari na haroi. Githĩ ariithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Ariithi githĩ ti mbũri mangĩrĩithagia? Nyona ingĩgwa ingĩamba gũtheka, ingĩgũithio nĩ gĩtĩ gĩkĩ, ingĩamba gwĩthekerera onani. Bwana asifiwe sana. Ariithi magĩrĩire kũrĩithia mbũri. Ariithi magĩrĩirwo kũrĩithia mĩoyo ĩno. Muoyo uyu wende nyeki iria mũrĩithi uyu aramihe. Ururu no kengu uria uraruta hari mũrĩithi ni uteithagia muno na ni utwaraga mundu kuraihu. Bwana asifiwe sana. No arĩithi a Saride mambaga kwĩrĩithia o. Ariithi a Saride mambaga kwĩrĩithia o. Matikoragwo na ruo na rũũru rwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo na ruo na rũũru rũrũ Kristo atunengerete. Bwana asifiwe sana. Tingĩgũa. Githĩ ariithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Saride nĩ kũrĩ thĩna wa mũndũ o wothe gũkorwo akĩenda, na nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ othe marenda gũkorwo marĩ anabii, andũ othe marenda gũkorwo marĩ ahoyanĩri. Nĩ Saride ĩna thĩna. Andũ othe marenda gũkorwo marĩ arathi. Nĩndona raini ithatũ. Nawe ugakorwo wi Mũsarides, ndurenda gutaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ndurenda gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ndurenda gutaũkwo nĩ ũhoro ũyũ, ndurenda gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Ngĩrĩa maguta marĩa manoru kuma harĩ njoki Rahabu, reke ngorwo ngoro ĩno nĩ ndĩmĩrĩithĩtie. Ngoro ĩno rĩ nĩ nyite maĩ kanyotoka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ngoro ĩno rĩ nĩ ndĩmĩmenyereire. Ngoro ĩno rĩ nĩ ndĩmĩthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu
hari undu umwe atungatiri mariganagirwo gucokia ngatho ni tondu wa andu aria nengeretwo ni Ngai urithagie na gicokia ngatho ngiruta igongona ria gucokia ngatho ni tondu wa maritwa maya ni tondu wa andu othe maraindorera aria njui na aria itoi ni kuri undu wikikaga uturo-ini wa mundu ono gwathiriirio guthira ndungithira tondu muriithi waku athire kuruta igongona ria gucokia ngatho na nikio kuona mundu ugwitwo Ayubu acokaniriria ciana ciake ibuku riria twirigite guthoma Ayubu 1 kiugo kia Ngai riria Ayubu atuire kunyarirwo ciana ciake ni ciacokire ni tondu wa magongona maria arutaga ma gucokia ngatho no ukorwo twirirwo gikuo ni ndaimono umuthi na nie ngorwo ni hindi ndiraruta igongona ria gucokia ngatho ndita muriithi ngorwo ni hindi ndiraruta igongona ria kwambararia Ngai ni tondu waku gikuo gigathata tondu handu haracokio ngatho Ngai ni athikagiriria na akenda kumenya ngatho icio ni ciake na nikio kuona muroithe witu Paulo kanitha-ini wa Filipi ameraga ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro eture tondu gucokia ngatho na kuhoya ngwataniro enu eture gutumaga uturo wanyu wongerereke okorwo mutire mwamenya mwathani arogocwo Paulo ameraga ni ndamuona ni njokagiria Ngai ngatho na tigo uguo ngamuhoyagira muno ngwataniro eture igikuo gikurutitwo bairwe kugucitio ni tondu waku Ngai akaigua mathaithana ma ndungata yake Ngai akaigua igongona ria gucokia ngatho iguru ria ndungata we ukohorwo ono toi mwathani arogocwo ukohorwo kundu ono toi kwi hindi twananyita mabuku mena maritwa manyu uguo na revereretwo tukahoera maritwa maria mothe me hau thiini ona thimu-ini ici ona thimu cia paybill number tukahoera maritwa mothe na tugacokia ngatho ni tondu wanyu ukubangite nino nduninagwo tondu muriithi waku ni emenya na gukubangite kuhunwo gutingihunwo mwathani arogocwo kiria gi thiini waku ni kimenyagirirwo ni tondu wa muriithi kurugama ndiĩ kana ni twanyitanira na nikio ndagucokia haria handu hahuthu muno tuturite tuinite rwimbo tutekumenya uria ruroiga Paulo akimera ni njokagia ngatho riu kwenjeru rwatwikire ta kihihi katakiri rwimbo rwega muno no tutirutaukagwo gutakiri mundu taciaragwo rui Paulo akimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro eno eture na wendo ingihe wa kugwatanira na ni uhoro wa makuhunjia uhoro wa mana kuruirira. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ni muriithi ureigua ni tondu wa ng'ondu. Acokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro iria ciothe athiaga thiini wacio. Agacokagia ngatho ni tondu wa wira uria ahetwo ni Ngai arute. Ngai witu ni mwihokeku. Tugatiga kuona o maguta maria Gertrude Priscilla ararehe kigongona-ini. Ngakena ni tondu wake. Ngacokia ngatho, ngagĩa na ihinda rĩakwa rĩa igongona rĩa gucokia ngatho ni tondu wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngagĩa na ihinda rĩakwa rĩa igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondu niwe ũhete andũ aya othe me thimũ-inĩ ici. Andũ aya rĩ, guoya wao nĩ ndĩwonete, maguta mao nĩ ndĩmonete. Andũ aya rĩ, thigino yao nĩ ndĩmĩonete, nĩ ndacokia ngatho Mwathani. Ona ũkũbangĩirwo gĩkuũ ndũngĩkua tondu wa igongona rĩa ngatho rĩa ndungata iria itungataga ngoro ĩno na meciria maya, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũguo. Na nĩ ũĩ gũtirĩ kanitha wanyitĩrĩire Paulo ta kanitha wa Filipi na kanitha ũngĩ ndaririkana nĩ ngũkwĩra.
athi akaruta wira koiga ihi ona utana wanyu ni ndiui wiheani wanyu ni ndiui riu akiruta igongona ria gucokia ngatho we ni kuohorwo wohoragwo kuri o kuohetwo na kwi mihindo etangikaga etwikangaga kwi mihindo etwikangaga itanjira atiriri nu ucio uracokia ngatho reke ndikihuthire ni John Githire aracokia ngatho niki ni tondu wa ngwataniro iria nayo na andu a Theophilus TV na Theophilus Church ni tondu wa ngwataniro iria nayo na andu a online na andu aria mari bururi-ini wa Kenya ni andu acio ni ariku matuma ndungata ino yakwa idirikana yuka gucokia ngatho to ti kuingia tungatiri mathia gucokia ngatho okuohetwo macegera maguru magathuragwo ihenya nigetha igongona ria ngatho riakwa ria mukirike maitho-ini mori uri hinya. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nitwanyitanira guthinja andu meciragia no kuhenia no ni nguninaga riria ingiaga kurugama mwanya-ini ithenya-ini riaku ni guguthinja nguthinjaga ni nguninaga riria ingiaga guthie kurugama mbere ya Ngai na kuruta igongona ria ngatho ni tondu waku. Bwana asifiwe sana. Ni nguninaga riria ingiaga kuhanda ndita mundu wa Ngai. Tareke huthire kiugo giki na ndukangue uru na ndukamene no thio komena thayo tondu atungatiri ingi mahana atumia mendaga o kuheyo umugurire maguta umugurire cumbi umugurire sukari no murihire nyumba na atumia ni hakuhie akwire umwarire gitanda. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu meroho cio tungata-ini na ni kuri kindu githengaga thiini wao riri wa Ngai ni wagaga thiini wao. Bwana asifiwe sana. Ndahuthira kiugo kiu nigetha unyite uguo mutikae kwambiriria guikia mahiga. Amen. Inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Yes, nĩ batie nĩ kũrĩithia ngoro ĩno nigetha guoya wa ng'ondu ĩno ĩũndeithie. Nĩ batie nĩ kũrĩithia meciria maya ona rĩrĩa ũteng'eretio. Tau nĩ kũrĩ andũ angĩ mũndũ ahũraga thimũ ateng'erete mũno. Hello Bishop, ni weka wega ni kuoya kuhana ukamuhe tu kiugo kimwe kia mwihoko na ndukoni na second 20 na mukahoya kwi ni ndahotana tondu niwe muriithi wa ngoro iyo igukite ina ruo mwathani arogoco ati atumia riu ni tuguraga ni a Theophilus tia ciangi Asaride na Perigamo na kiria na Thuatira. Theophilus matire na thina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrĩithie na atũtungate. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kana Ezekiel 34 verse 4, iria nyunĩku iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Tariu he mwari wa ithe witũ hũrire thimũ gwĩtwo Wanjikũ wa Karugo kũrĩa Gatundu. Anjĩra hihi gacucu gakwa nĩ kahurũkĩte na mũtumia ũcio na mĩaka mĩingĩ ndũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũruta watho wa ndini hau. Nĩguo nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngoro ĩyo ndũnamĩthinĩkania, ndũngĩthinĩkania ngoro ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania rĩ kũrekĩkire kũreki. Bwana asifiwe sana. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya ona kana mũkahonia iria ndwaru ona kana iria nyinĩku mũgacioha ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mũciĩ. Nĩ ũĩ kũhahũrwo no gũkũrage.
Saride, Bwana asifiwe sana. Wakorwo nduri igweta na nduri ngumo, ndungithikirwo mamu wanyu kana baba wanyu. No ungikorwo wi igweta, nginya mathiko ma cucu wa cucu uria wari wanyu, cucu wa guka wanyu ni meguka. Nĩ tũkĩnyitanagira na mwari wa ithe witũ kũrĩa Saride kũrĩa nĩ kwega. Alafu niwe nĩ akĩrĩ igweta. Tarĩu nĩ wagũrire mũtungatĩri ngari, aroigire atĩrĩrĩ nĩ egwaka rũgiri, nĩ igweta rĩthiaga. Nĩ egwaka rũgiri rwa kanitha perimeter wall, na ti ũhoro mũhũthũ. Nĩguo wĩra ũrĩa ũrutagwo. Rĩu nĩkĩo tuonire tũke mathiko ma cucu wa cucu wa cucu wao, guka wa wari tata angari mama. Gwethagĩrĩrwo. Saride ũguo nĩguo ĩhana. Njika nĩ wataũkwo. Na andũ a Ngai gatĩ gaka ndĩkahana gũtũgũithia. Gatĩ gaka nĩ gekwenda kũrorwo wega. Mwathani arogocwo. Iria ihahũrĩtwo. Kũhahũrwo. Iria ihahũrĩtwo. Ũngĩhahũrwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkũmakia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ndũngĩona mũndũ wa gũkũũmĩrĩria ngoro. Na nĩkĩo ũtũmaga wone andũ aingĩ makiuga na makĩruta ũira. Niĩ rĩ, ndĩrakuithirie mami witũ kanitha ĩrandiganĩria. Rora mabuku maku. Saride endaga mũndũ wĩ igweta, nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Saride endaga mũndũ wĩ ngumo. Avudia na mũndũ ũratinda hau agĩcokera ũndũ ti. Saride yuga turenda mũndũ ũreciria haha. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩteithio. Ndũngĩteithio. Ndũngĩnyitĩrĩrwo, ona ndũngĩona mũndũ wa gũkũhe pole. Ndũna kũndũ gũkuagwo kanitha gaikara kando. Atĩ tondũ rĩrĩ hena mbeca ũtararĩkĩtie kũruta. Na nĩ kũrĩ angĩ gũkuagwo na mũndũ ona nginya ndarĩingĩra kanitha ũcio na ndarebatithio, agathikwo nĩ bishop. Tondũ nĩ kũramenyeka andũ arĩa mekũingĩra kũu nĩ megwĩtwo harambĩ. Saride ĩ mathĩna ta macio. Nĩ yendete mũno andũ meigweta. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ ũkorwo na igweta na ũkorwo ũĩkaine. Saride ũkũheo service irore na hamwe. Bwana asifiwe sana. No wathĩna. We, Saride nĩendaga mũthĩni, nĩ waigua? Na Saride ndũgecirie atĩ ona wahahũrwo nĩ ũkuona gĩthũri gĩa kũrĩrĩra harĩ mũtungatĩri. Ndonekaga. No nĩ ekuoneka appointment-inĩ cia nyama na waini. Ngai tũrĩa tũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Ĩta njĩragia atĩrĩrĩ. Na twarie rĩu. Tarata Ngai. Mũndũ akua rĩ, gũthiĩ kũruta rekondi cia maruta nĩkĩ? Mũndũ nĩ akua. Gũthiĩ kũruta rekondi cia maruta nĩkĩ? Amba ũtigane na kandi cia ibatithio na cia gĩathĩ. Ona ndakora atĩrĩrĩ, rekondi yake ya iruta ĩrarĩ njega. Ndarĩ na thirĩ. Matikenaga, maiguĩte ndũrarĩ na thirĩ kwanja maririkana ũrĩa ciana ciaku ciĩ ndongu. Na nĩ manga no tũmĩte cousin ya Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkorwo wĩna gathirĩ na nĩ ũrutaga, ũkorwo wĩna gathirĩ ka mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wanyitĩkire warwara,
na ciana ciaku nĩ ndongu ũkũheo service njega. No nĩ kũrĩ mũndũ na ũngĩkorwo na thirĩ wa mĩeri 2 ena thirĩ cio ndegũthikwo. Sarinde ithuĩ tũtiendaga ũrimũ, nĩ mwaigua? Ithuĩ tũroraga mabuku, tũtiendaga rekondi. No menye Sarinde na nĩwe thiaga kũhonokithia andũ kĩa hinya me gĩtanda-inĩ. Nĩtũrathire tũrakora mũrũ ithe witũ gĩtanda-inĩ, na tondũ arakĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩaraheanaga itĩ cia kanitha, akaheana metha cia kũhunjĩria, akaheana macini. Rĩu tũrathiĩ tũramũhoera nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa nyina. Twathiĩ tũrakĩmũkora tũrakĩmũhoera na aratwĩra nĩahonoka, nĩkĩo tũkire kũmũthika na bishop. Sarinde tũmahenire na gwetherera andũ arĩa marĩ igweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na andũ angĩ nĩmathiaga kanitha Sarinde nĩgetha magathikwo wega, na igongona rĩa mathiko rĩgokwo mũno. Itoĩ ũkerwo nĩ ũrĩa rĩkũhanaga na nĩ ũkuire. Gũthika mũndũ ti mahĩtia, nĩ ũndũ mwega mũno, ona gũcakaya na arĩa maracakaya. No nĩ kũrĩ moigaga ithuĩ tũgathika mami witũ ta mũthamaki. No mami ũcio wanyu tũratũtwara bado mũgũragĩra aikare ta mũthamaki muoyo, wendaga aikare ta mũthamaki kĩimba. Ĩyo nĩ Sarinde, ĩ thĩna wayo. Bwana asifiwe sana. Baba wanyu kabuti ndũmũgũragĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twerĩgĩte kũhĩtũka harĩa banga-inĩ, hakĩhĩtũka mũgũrũki ũmwe, tũkĩamba kũrũgama twĩna reverendeto tũkĩreka hĩtũke. Ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ ũguo mũgũrũki gũkũ bara, ũngĩmũgũtha na ĩno ngari nĩ hĩndĩ andũ ao mangĩũka na mekũrũgamia mapũrando haha mambĩrĩ kuga mũndũ witũ nĩ akua. Ona ira rĩrĩ rĩtarĩ kũraihu nĩguo tũreciragia gũka kũmũruta bara, na nĩ tũratũmanĩte ona nguo nĩ tũragũrĩte ciĩ thito. Nĩũĩ nĩ my first cousin, tondũ akua nĩ kũrĩ na mbeca cia insurance. Bwana asifiwe sana. Andũ acio wona kũu bara-inĩ street-inĩ ndũkanamahũthie, marĩ andũ ao mena hinya mũno. He hĩndĩ ĩmwe twandĩkĩte mũirĩtu agĩũka kũnyuĩra njiki gwitũ mũgũrũki, kĩenda kwĩyũraga, na atũraga handũ gĩthaku-inĩ. Andũ ao moimire haha Mũthaiga, ti Mũthaiga North, Mũthaiga original, tata wao, cũcũ wao, guka wao, magĩũka mũkĩenda kũraga mwana. Akiuga ati yo niĩ ngwendaga kwĩroga tondũ mũtigĩtũ teithagia, ndutaga wĩra wa nyũmba. Na mokĩte na Bible tondũ maiguĩte nĩ kwa mũhunjia ararutaga wĩra. Ndamaikirie na kĩano, ndingĩgũthaitha nĩ ũndũ wa kũrĩa ũraikara. Agĩkorwo ndũrakĩmũteithagia muoyo rĩ, nĩ ndĩramwĩte ndĩmwandĩke mĩithirĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ a Sarinde, haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathiko maku na mangĩũkwo marugwo buffet, ĩgĩe ngumo, ũrare mwĩhia, nĩ andũ marĩa buffet nawe ũthiĩ ũkahe, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mambĩrĩirie kuga nginya ũrĩa mekũrĩhwo, na mwana ndakuĩte na matimũteithagia, nĩ thengio nĩ tondũ wa ithomo iria Ngai atwĩthomithagĩria. Nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyunĩku mũgacioha. Ngoro ĩno yunĩkangĩte, ngoro ĩno ndihangie, ndũhotaga kũmĩnaci. Rĩu ti mũndũ ũkoragwo na wĩra waku.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtĩo na mekĩrĩrwo mũno na mambarario mũno. Acio nĩo maheagwo itĩ kũrĩa Sarinde, na mena tũmaciringi tũigana ũna, mena tũthendi, mena tũbeca. No ruo rwa kiugo kĩa Ngai matirĩ naruo. Ruo rwa kiugo kĩa Ngai matirĩ nakĩo naruo. Bwana asifiwe sana. Iria ihahũrĩtwo, nĩ tũraiguire maũndũ marĩa maragũkorire. Nĩ kũrĩ mwanake ũmwe waheire kũgũrũ wa haha Kiambu Kĩrigiti, na hũraga keyboard o kanitha ũmwe. Akĩhĩa kũgũrũ ũru mũno, na kũgũrũ kũu nĩ gũikarire ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna. Niĩ tuonanire nake kĩronda kĩu gĩ kĩigũ, ena ruo mũno, na ndatwarirwo kũrĩ we nĩ mwarimũ wa secondary. Ngĩmũũria ũthiaga kanitha kũ? Akĩnjĩra thiaga kwa mũtungatĩri ng'ania, no na ndamera rĩ, nĩ mwaka na matirĩ moka kũnyona, ona matirĩ mandirikana. Na nĩkuo wathakaga keyboard? Nĩkuo ndathakaga keyboard. Ngĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ. Kazi ni ya mũtungatĩri nawe kiunĩka guoko haha, dislocate o gĩtiribũ kĩu. Kazi ni ya mũtungatĩri. Mũtungatĩri akiuga ĩhĩ kazi ni yakwa, nĩ Ngai ũramũteithirie. Wa aroinĩkire guoko, aradislocate ti kunĩka, dislocation ya guoko haha, na gĩkĩrwo ka plaster kĩoho. Na rĩu nĩmamenya tũgĩikaraga nake. We ithi rĩa mbere ũguo kũmuona rĩ, onirwo na ngiri magana matatũ ma 18. Bwana asifiwe sana. No uyu mwanake abataraga ngiri magana, na ikarĩte mĩaka 2, na niwe wathakaga keyboard. Ngai witũ nĩ agĩtũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na hona nĩ eyumagarĩire. Mũndũ ũcio angĩaga kũnyarara Ngai nĩkĩ? Tondũ ndarĩ kĩndũ, ndarĩ mũndũ. Nĩ ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai ndũhatanagĩrĩria, no ũthamaki wa Sarinde nĩ ũhatanagĩrĩria. Tondũ andũ ithuĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, tũtĩagĩra andũ maũthĩ. Kwanja ũkorwo baba wanyu ndarĩ kĩndũ, mamu wanyu ndarĩ kĩndũ, ndarĩ mwarimũ kana secretary wa thirikari, ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ we wĩna thĩna. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ kũrĩa gwĩkagĩrĩrwo mũno Sarinde, na kũrĩ kũrĩa gũtekagĩrĩrwo. Haleluya. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyunĩku mũgacioha, ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mĩciĩ, ona kana mũgacaria iria ciũrĩte. Rĩu rĩ, angĩkorwo iria ciĩ hau ndwaru mũtihotaga gũcietha, ici ciũrĩte nĩ mũkũhota gũcietha. No rĩrĩ, maciramataga na hinya, mũciramataga na hinya mũtarĩ na tha. Mũtirĩ tha, tũtirĩ na tha cia atĩ kũrĩa gũtarĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩra mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na arĩ ithe witũ.
nigetha tuhote gwitaũkwo na kwĩmenya, tumenye ũtungata nĩ kĩĩ. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatano nigetha nyume haha, nacio igakĩhurunjũka nĩ ũndũ itirĩ na mũrĩithi, igagĩtuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka na ikahurunjũka. Mwathani arogocwo. Ta njĩra, niĩ airĩtu aigana manahĩtia makanitha-inĩ, ona nĩ anake aigana manahĩtia kanitha-inĩ, na ndikuga makĩhĩtie. Mũndũ akagĩa kana kamwe, agathinĩkanio, akahurunjũka, agoka ningĩ na kangĩ, tondũ nĩathinĩkanirio. Ndangĩongereire ga kerĩ kana ga gatatũ. Korwo nĩonire mũrĩithi amwĩre noguo ũrekire, nĩ ũrekire ũru mũno, nĩ ũrekire gĩko gĩtarĩ kĩega. No mateagwo maikagio guo na kĩano, maikagio na kĩgũtha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndangĩona mũndũ wa arabu ndageithagio tondũ nĩ mũndũ mwĩhia. Tũkaingĩra thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Mathayo, atĩ inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra, mehia marĩa maingĩ manyu menda. Nĩ andũ igana manathinĩkanio nĩ tondũ wa kana kamwe kanitha-inĩ. Ndirarega na ndirasupport, no wacokire kuongerera tũigana wathinĩkanio nĩ kanitha, wacokire kũrwo nĩ thayũ atĩa, no kĩaga gĩkeno nginya kĩohonokio. Githio na to Ngai ũkũiguĩrĩre tha agakuoya rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Sarida nĩ thinĩkanagia, yoĩ wehia ũragwo ũteo. Ũguo nĩguo Sarida ĩhana. Ũteo kũu gĩthaka-inĩ ũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ndaimono igwetereire na kũu. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩatũhotanĩre. Nĩ andũ igana manathinĩkanio, ngoro ĩno ĩkaga kũnyitĩrĩrwo, ngoro meciria maya makaga gũcokanĩrĩrio, mbũri icio cikahurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ikaga mũndũ wa gũcicokanĩrĩria. Nĩ anake aigana manathinĩkanio, ti tondũ nĩ mahirana mahu na kũu. Ndiroiga mathiĩ mahirane mahu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no handũ ha gũcokanĩrĩria ngoro ĩno ũmũkanie ũmwĩre noguo ũreka ti wega, ũkamũthinĩkania. Rĩu egũthiĩ gwa cũcũ wa mĩaka 92 tondũ nĩathinĩkanio nĩ ikio na nja. Mũrĩithi ũyũ ndarĩ na ruo. Petro akũmĩtwo maita maigana nĩ Jesu Kristo. Ndũmũkũme no mwĩre macio ũreka nĩ mehia na nĩ waganu, gũkĩrĩ andũ maiguaga na rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akaigua na nĩma nĩ ndĩrahĩtĩrie na akambĩrĩria gwĩcokera. No ithuĩ arĩithi tũtuaga tũrĩ atheru mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtuaga tũrĩ atheru na tũrĩ athingu. Kĩrĩa gĩtũkenagia thĩinĩ wanyu nĩ guoya na maguta na hũtĩro, nyama ĩrĩa thaka mũno cia mbaru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Cio nĩcio itũkenagia mũno kũrĩ inyuĩ. No ngoro ici tũtirĩ na bata nacio. Tũtirĩ igongona tũrutaga rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ngoro ici na meciria maya. Na ndakwĩra igongona rĩothe rĩa gũcokia ngatho harĩ mũrĩithi riunangaga gĩkuũ gĩaku, rĩthũkangagia mĩbango ĩrĩa Saitani egũkũbangĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta njĩra nĩ airĩtu aigana wonete marũgamĩtio yuthi-inĩ, niĩ ona ndakuire ngoro nĩ kanitha, ndathire ngĩhĩtia, ona ndathire ndera pastor nĩ sorry, akĩnjĩra ũcio nĩ waganu ũtohanagĩrwo, na ona mũkamatia rĩbanjini makĩhikania. Ngai witũ atũteithie, amen. Nĩ athingu rĩu nĩ mathingĩte mũno, ona no mũnyaka mũkatanyitire nda matekĩte ũhiki tondũ tũkeraga rũmuru tũkameria ngamĩra na mũtiendaga kwĩrwo ma. Bwana asifiwe sana. Ucio mũtungatĩri ũragũtuĩra rĩ, ahikĩtie mũka mũtumia tie mũirĩtu, nake mũtumia wake rĩ ahikĩtio nĩ mũthuri mũkũrũ. No tũkĩhenio haha Perigamo na Saride rĩ, na tũkĩhenio haha Thuatira rĩ, tũrerwo atĩ nĩ ũhiki wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ ũhiki wa atumia akũrũ, nĩ wa kwerũhia, nĩ ũhiki wa renovation. Nĩ aya nĩkĩo ciana cianyarirĩka tondũ itirĩ na mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ anake mahurunjũka tondũ matirĩ na mũrĩithi. We ũroneka ũgĩkwo ũhiki wĩna neti ya white, ũgĩciria nĩ mũirĩtu gathirange, nĩ mũtumia ũragĩte nyũngũ igĩrĩ ũcio, na nĩ mũtumia mũtungatĩri. Mũtungatĩri ũrĩa ciria nĩ mwanake gathirange, ciana ciake ciĩ mĩbira-inĩ ciĩ kĩoro. We no nĩ ũrahota gũtua cira wa mwanake ũyũ, wa mũirĩtu ũyũ ũtanoraga tawe arehe mwana kanitha-inĩ. Cira ũcio tuagwo na njĩra nditũ mũno. Na makarũra nĩ arũrũ hakuhĩ marĩre maithori magĩtua ũrĩa o marĩ athingu. No ũngĩtuĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho hatirĩ wĩra. Aya nĩ ngima na hatirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ ũthingu ũrĩa makoragwo naguo ũmenye nĩ wa ndawa. Ĩciĩtagwo atĩa tandirikaniai? Ĩciĩtagwo we ũguo ciũyũ ũcio ũguo mũciĩtaga kwanyu. Ũthingu ũrĩa andũ airĩtu marĩ naguo nĩ wa ndawa. Kũgiria rĩingĩre. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatandatũ, mbũri ciakwa iriũngaga kũndũ guothe irĩma-inĩ, ona ithũngũri-inĩ ciothe iria ndaya. Ti itherũ mbũri ciakwa ihurunjũkĩire kũndũ guothe thĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa kũrĩrĩria na kũrĩa irĩ, ona kana wa gũcicaria. Nawe Benedita ndegwa no ũgũthekie. Ciĩtagwo P2. Petro wa kerĩ. Ngai witũ arogĩtũteithia. Na nĩ mũciũi mũno, Wanjiru wa Njahe nĩ ndona nĩ mũciũi ni kĩrĩa. Mwathani arogocwo. Kamwa cionete chemist-inĩ ikĩendio mũkĩhĩtũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩguo thingu ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ. Nĩ ndona nĩ hoko ngĩ mwĩrehei biũ andũ a Ngai aretwo Mary Macharia. Nĩ ndacimenya onani, nĩ ngoiga niĩ ndacionete kĩrĩa screen-inĩ ngĩhunjia njũrĩtie kĩũria. Amen. No nokoria tũtirĩ na mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũũru rwa Kristo nĩ rũhurunjũkĩte. Mwathani arogocwo. Rũtirĩ na mũndũ wa gũthiĩ kũrũcaria kũrĩa ithũngũri-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na vile blood clots and varicose veins.
ti njega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku na waithĩra, na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, na nĩ njigua ngenete mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai atũhete niĩ nawe. Rekei tũũrute tũkenete tondũ ihinda rĩa nduma no rĩgũka. Bwana asifiwe sana. Rekei twarie ũndũ ũrĩa wĩho. Nĩ ndona Gertrude Priscilla akiuga ndarĩigua mũndũ agĩthoma ibuku rĩrĩ. Ngai witũ nĩ arĩtha, na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ gũtũhotithia kũrĩthoma, tondũ tũtirĩ na ũhinga na ũrĩithi ũyũ. Tũtirĩ na ũhinga na tũtirĩ na mbara na ũrĩithi ũrĩa tũracukĩrwo. No nginya tũrũgame wega. Okorwo ibuku nĩ gũkũ kiugo kĩa Ngai nĩ gũtũkũma kĩratũkũma tũgakũmĩka. Akorwo nĩ gũtũtara tũgatarĩka. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, honokia ũndute gĩkuũ-inĩ, ũndute thĩna-inĩ wa mehia ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ matua mega na marumu ndatua ma kũhonoka na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matũre makumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa, moigĩte wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na tha cia Ngai witũ irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na wega wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtungata ũyũ ndũgathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ wĩhokeirwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Nĩ wĩhokeirwo wĩra mũritũ mũno nĩ Ngai. Nĩ wĩhokeirwo kũũtwara rebo igũrũ mũno nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũhotanĩre na atũcirĩrĩre macira-inĩ mothe, ũũru-inĩ wothe Ngai atũcirĩrĩre, mbara-inĩ ciothe Ngai atũcirĩrĩre, na inyuĩ mwĩhokeke nĩgetha ngwatanĩro ĩtũũre ĩrĩa yaririo ũhoro wayo nĩ Paũlũ. Nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu na ngakena ndamuona. Mwathani arogocwo. Na ngaruta magongona meruo ma ngatho nĩgetha muohorwo na nĩgetha muohoke na nĩgetha gĩkuũ gĩthenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mweri 21 no tũraririkana twĩna mahoya kũrĩa njatha-inĩ, nĩkuo tũgakorwo tũrĩ mahoya kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44 na ũrathiĩ na mbere. Pastor Josephine na Pastor Monica nĩ marutĩte wĩra mwega mũno wa kũnyitĩrĩra ndungata Ngai Reverend Rachel, no ndarĩ na ũruo na thayũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩretĩkia mĩbango yothe nĩ ĩkũgacĩra na nĩ ĩgũka wega. Ngakena nĩ kũmenya inyuĩ nĩ mũrathimĩtwo na nĩ mũririkanĩtwo nĩ Ngai, na nĩ mũiguĩte mũgambo wa Ngai na mũkawathĩkĩra. Nĩ ngatho kũrĩ arĩa mataũkĩtwo nĩ ũhoro wa first fruit, arĩa mataũkĩtwo nĩ ũhoro wa 10%, arĩa mataũkĩtwo nĩ ũhoro wa love offering. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa mataũkĩtwo nĩ ũhoro wa sacrifice, nĩ ikũgiria mũingĩ ũgima-inĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai arorũĩrĩra mĩciĩ yanyu, Ngai aromũrũĩrĩra ũtũũro-inĩ wanyu, na Ngai aromũhitha. Na ingĩgathiĩ mbere ya Ngai kũrũgamia igongona nĩ tondũ wanyu, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno na wendo ũyũ, Ngai amũririkanage maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ mandĩkĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ first fruit na ngacokia, no ngĩaroria genuinely tondũ araiguire rita rĩake rĩa mbere gũkũ. Na nĩ wega mũndũ kũũria ndũkaigue wĩna thĩna, na no kũrĩ makĩũragia ciũria ingĩ cia gũgũthekia we, ngũmanaga nĩ tondũ wacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na no kũrĩ ingĩ njokagia na icokia ihoreru. Ciothe ciũria rĩ nĩ irĩ gĩtũmi. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno na amwĩke wega. Na ngoro ĩyo ĩroira, ngoro ĩyo ĩrambĩrĩire, reke ĩtige kuura. Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Ruo rũu wĩna ruo ngoro-inĩ yaku, Ngai arogũthengeria nĩ tondũ nĩ arĩ tha.
Ngai nĩ akũririkanĩte na nĩonete maithori maku, nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku, nĩonete ruo rwaku rũu rwĩ ngoro thĩinĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wagerera mwaki-inĩ ndũkahe kũũria wagerera mwaki-inĩ nĩkĩ. Wagerera njũĩ-inĩ ndũkorie wagerera njũĩ-inĩ nĩkĩ. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũroimĩra kuo wĩ mũhotani na ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai. Na menya ndwĩthira na ndwĩkua, nĩ ũgũtũũra muoyo ũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai. Tũhe rwĩmbo rwa kuuma tũtikĩonana rũciũ thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara. Na nĩndĩretĩkia atĩrĩrĩ, kuma next week Monday Ngai nĩegũtũhotithia gũkoragwo tũkĩamba gwĩkĩra kwa ihinda rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria gwĩkĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-inĩ. Tũrĩkoragwo Njatha-inĩ, nĩtũkwamba kuma nja hanini, nĩtũkorwo Njatha-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩndĩretĩkia Ngai witũ arotũhotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ, na Ngai witũ arohotanĩra Reverend Rachel nĩ meciria macio na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega rĩrĩa tũgũkorwo Njatha-inĩ ndũrĩ mũgirĩrĩrie, nĩ wega rĩrĩa twĩ Gĩthũrai 44 ndũrĩ mũgirĩrĩrie. No kuma Monday Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotanĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũrĩkoragwo tũrĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. No mahoya ma rũcinĩ tũrĩkagĩra gũkũ studio kwa ihinda rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria. Ngai witũ amũrathime nĩgetha rĩrĩ gũkũ irĩma-inĩ rĩ na gũkũ ithũngũri-inĩ rĩ iria ndaya rĩ tũthiĩ tũgacarie mbũri cia Jehova iria ihurunjũkĩte, tondũ ũcio nĩguo wĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma tume kahora na muge amen. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya
tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mwathani Jesu Kristo arogoshwo jitagwo Wangui wa Kahwae na ndiri guku thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini ngikumenyithia kuri tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari nitugakorwo na kesha ya mahoya nitondu kiugo kia Ngai kiratwira wega thiini wa Thesalonike wa mbere 3:10 tuhoyage utuko na muthenya tutegutigithiria na nikio Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria magakorwo magitutongoria thiini wa kesheno yo tuko wa kumathia Ngai. Ririkana ni gatano tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari kuambiriria thaa 3 cia utuko nginya thinashara cia rucini. Ukihariria gugoka muthenya ucio Ngai wa moyo akorathime na ndakunyita ugeni muno thiini wa kesha-ini ino.